Kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhũthĩra laptops mathomo-ini thĩinĩ wa thukuru cia mĩthingi kĩarugũririo mwaka-inĩ wa 2013 arĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro cia President Uhuru Muigai wa Kenyatta. No rĩciria rĩrĩ rĩu nĩ rĩgucĩrĩirie woni wa atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ nĩ gũteanĩrio. Mumbunge wa Kieni Kanini Kega akiuga atĩ tabarĩra ĩno ndĩkoretwo na umithio mũnene ta ũrĩa matanya marĩ. Na ni proposal na nikukorwo ngitwara kuria bunge ati riu uhoro wa laptops iria twaguragira ciana tumicenjie kana tu upgrade ituike computer iria irikoragwo kirathi kimwe kana irathi igiri kana irathi ithatu iria ciana ciothe omothe atuika oko ni mande ni ciana cia wanu iguthoma oko ni thainyanya ni ciana cia tu uguo tugatigirira ati wiki igithira mwana wothe uri thukuru ni anyita computer na ni ahutia computer. Kũringana na mũbango wa thirikari wĩgiĩ tabarĩra ĩno, arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa mbere mabatiĩ kũheo laptops, ona gũtuĩka no mwaka wa 2017 arutwo mamũkĩrire macini icio. Kanini Kega rĩu akĩendekithia atĩ laboratories cia kambiuta nĩcio ibatiĩ nĩ gwakwo thukuru-inĩ ciothe. Na tungihota gukorwo ni tuguthondeka computer labs tuthondeke computer lab teno twikire computers kou computers icio irethomagwo na ciana cia 1 cia 2 cia 3 nginya na ciana cia 8 ona andu aitura ona o wenyewe ni mariukaga gutigirira ni mathomera guku. Ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno rĩabangĩirwo bajeti ya kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 17 iria ciabatiĩ kũgũra laptops milioni 1.2 ona gũtuĩka riboti ya mũtari wa mathabu ma thirikari ya ica ikuhĩ yonanĩtie atĩ ũhotekeku wa atĩ ciringi bilioni 16.3 ciaiya gũkorwo nĩ ciungumanĩtio thĩinĩ wa mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa 2018-2019. Thirikari yaigire keheri nĩ ciringi bilioni 11.9 cia tabarĩra ĩno. Ica ikuhĩ Cabinet Secretary wa gĩthomo Ambassador Amina Mohamed nĩerĩgĩte gũtarĩria kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo wĩgiĩ moritũ marĩa makoretwo magũmĩire tabarĩra ĩno. Ũmwe wa mwarĩ nĩ arutani kwaga ũmenyo wa kĩmĩtambo. Ngĩribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Oscar Kimani wa Gwiciria.